Mwiroreri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite muthigi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia rire tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga maitu. Nguririkanie haha tumurikaga andu aria maretungumania ti undu wao muno no ni undu wa kwagirithia miturire ya Kenya. Muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya anakorwo ari munini wa governor kaunti-ini ya Nyandarua, mubunge wa Kinangofu ni Wakiri na anakorwo ari mucirithania. Tukinyitanira na Wakiri Kirika agitutariria maingi mamwigie na ningi muonere wake wa maundu na maundu maria kinyaniritie kwa ihinda riri. Karibu sana kwa Kameme TV. Ngakena muno ni undu wa gucemania nawe. Na twambere tutanacoka thutha ha kumenya Wakiri Kirika nuri ni miaka iri irathira kuma hindi ria baumire uthamaki-ini. Hihi maundu makoretwo maikarite ate ihinda ni andu aingi makao makiuga ni matiganeirio ni mathire matiri arata hihi mahaku maikarite ate ni ndiri na problem tondu arata aria ndakiri nao ndiri nao maundu maria ndagika no gikaga tondu andu mundu ti gutiganira atiganagirio ukorwo na riria wari unene-ini no watiganeirie andu ri woima na undu andu acio megukugura uria wamatiganire magika atia no ko mwari orona ori ndukuona tofauti ya ori unene no tari unene-ini niyo na ungidona githithi ndioni atari nyumite to ndikiri na thina andu atwaye na Kinangofu Nyandarua ndathi ndaragwa ndikona thina ndingwa ndi mutiganire mundu Wakiri Kirika no andu aingi maigua ritwa riria gwetwo monago mundu uria tuonete ari iguru hihi ugikura kuma nini waku maundu mahanaga tena wakurire ku ndaciarirwo itura-ini ria Gathara location ya Gathara nayo ward handu hetagwo gwa Kenyahwe. My father are one of the squatters migunda-ini ya Thugu na akiri muteti ari member wa Kenya African National Union nio mambiririe Young Kikuyu Association na Harithuku tondu my father aciaritwo 1900 riu Harithuku akiambiriria Young Kikuyu Association muthe wakwa ni anyitanirie nao na maikoro mari wira-ini ucio ndagiciarirwo hau ha Kenyahwe. Bururi uyu witu rindiria waingatire muthungu andu aingi aria makiri squatters ni makiheirwo migunda ni thirikari itu ya mbere yatongoretio ni Mugathe Jomo Kenyatta na baba etagwo Mwangi wa Gacihi na ni aheirwo mugunda kundu gwitagwo Muruaki. Muruaki is about 3 kilometers kuma haria ndaciarirwo tugiuka hau ngicoka ngikiambiriria thukuru wa muthingi guthoma thukuru witagwo Mwiteithia kuria engineer hindi mbere biu wetagwo Pips shoge cenjio gitwo St Augustine uma St Augustine ugitwo Mwiteithia Primary School na ngigithoma na ngika kigeranio kia kirathi kia mugwanja mwaka wa 1974 1974 ndagitukire gatone ndagitongoretie cukuru ucio hindi iyo ngigitwo cukuru uria wakiri mwega thiini wa Nyandarua ugwitwo Nyahururu High School na kuo ngigithoma wega na ngikirikia mwaka wa 1978 na ngihituka na first division ngitwo cukuru wa Kangaru High School form 5 and form 6 edo ciakirikuo na kuo ngigithie na ngikirikia wega also at the top of the class in that year 1980 Kangaru High School edo yari a mixed school na ngigitwo University ya Nairobi gwika watho na ngigithie University ya Nairobi na ngigithoma wega tugaikara tugakirikia tondu ithuĩ twakorereirwo ni ku ya 1982 na university no thutha wa ku ni yahingirwo mieri 14 niro ihinda inene muno university yahingwo at one time ku yoka twaingatirwo ithuothe tugicoka tugitwo university gwika kindu gitagwo crash program tugika igeranio na tweka igeranio university ikihingwo tugikainuka hindi iyo twainuka ni gwacokire gwitio kindu gitagwo snap election ya ukihurana na uhoro ware wa Msariti kora mararirikana wega gwikwo githuno kia 1983 ya ukihurana na Msariti na nie ngigiciria tondu university ni hinge na ndari na ambition cia kurugama giti githuno kiu giokaga ko university ya hingirwo gutiai na ku githuno kingiokire ndikitio university na nie ndatuite itua ona ngithi university ni ngarugama itore ndatuio 1979 ati githuno gia 1984 to niguo gioka kana 85 nomo githuno kiria nomo ni ngarugama ngakao ndikitio university na twarugamire kia bunge hindi yo yetagwo Nyandarua South. Nyandarua South is what is Kinangofu today ari Kipipiri to ikiroma tuli jaba cigana ona ndari na about 25 years
ngĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge ndĩ second year law student at the University of Nairobi. Na tũkĩbingana na andũ ta Kĩmani wa Nyoike, nĩ warĩ mũjumbe incumbent, mũndũ warĩ mũjumbe mbere yo wetagwo Kabingo wa Mũregi, James Kabingo Mũregi, nĩ arĩ deputy speaker wa National Assembly, na mũndũ ũngĩ wetagwo Josiah Kimemia. Twarĩ andũ aigana ana. And wale namba cigana? By that the fight actually was between Kimani and Kabingo Mũregi. Harĩ njamba yetagwo Kĩmani wa Nyoike anjĩrire atĩ I should do fast things fast. Nyambe ndĩkie university, njoke njethe mũtumia, ngĩe na mũtumia, ngĩcoka gũka gwetha gĩtĩ kĩa mũingĩ. No akiuga ũrĩa arona ngĩkĩnda tagategwa kanini hena potential, na his word became prophetic. Tondũ ũrĩa augire ũguo ndĩrakĩnda nĩ ona ũtongoria thĩinĩ wakwa. Eventually no ndagĩcokire gũkĩona gĩtĩ mwaka wa 1997 ngĩrĩkia university, ngĩandĩkwo magistrate, and I was posted to Migori. From Migori ngĩũka Gĩthii, ngĩcoka ngĩgĩa mũtumia. No 1988 ndiarũgamire for good reasons. Nĩ kwarĩ na siasa ciarĩ njũru mũno gwitũ Nyandarua. Maigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Nyoike nĩ arahe andũ muma, na ũkĩgĩa na tension yarĩ njũru mũno Nyandarua. Ngĩona niĩ ndikwenda kũingĩrĩra siasa cia igenyo cia gĩthemba kĩu. I skipped 88 elections tondũ ndiendaga kũhũthĩrwo niĩ ũũru. Na nĩkĩona rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra ndaugire ndwarwo kũnene, because there was that politics. Ithuĩ nĩthuĩ twacagũraga kũrĩa mũndũ egũtwarwo. Ũrenda wĩra wa magistrate, ũrenda gũtwarwo kũ. Haya, 92 tũgĩkĩingĩra gĩthurano-inĩ. Immediately after gĩthurano kĩa 1988 ngĩresign gĩtĩ kĩa magistrate, ndaugĩte nĩkĩo ngwenda, tondũ tiguo yarĩ intention yakwa. Ngĩthiĩ ngĩset a legal practice Nyahururu, ngĩhingũra obici yake. 89 tũkĩambĩrĩria rĩu agitation for multipartyism, and I was in the forefront ya gwĩtia ciama nyingĩ. Kinya rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Matiba augire it is today and not tomorrow, na ũgĩthira gwa gĩthire. Na 92 twakinya gĩthurano, niĩ ndarĩ member wa Ford, Kĩmani wa Nyoike arĩ member wa Ford. The most interesting thing nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũragũmĩra Ford, because I was fearing Kĩmani his nomination in Ford, and I should think, I don't want to say for him, he was also fearing me. So akiuma Ford agĩthiĩ KNC, na niĩ ngĩtigana na Ford ngĩthiĩ DP ya formo, tũgĩtiga Ford ĩtarĩ na mũndũ, and that's how Wanjiru came and took it and got a seat very easily. Wanjĩra your dad arĩ ũmwe wa arĩa mathondekire kĩama kĩrĩa na harĩ thuku kĩrĩa kĩa kau. Hihi ũnini waku wahanaga nĩ kuonania mũthee na connection nene mũno, koguo we ona thĩna ndũtũnganĩte naguo handũ? Mũthee wakwa was just a peasant farmer, other than mũgũnda ũcio aheirwo mũruaki, gũtirĩ handũ kĩngĩtwarĩ nakĩo. I come from a seriously polygamous family. My father arĩ na atumia arĩa makĩrĩ akũrũ kũrĩ mami. Mami no warĩ mũnini. Rĩu ithuĩ rĩrĩa twokire kũrerwo twakĩrerwo hĩndĩ no yathi woka. Na nĩ mĩgũnda mwathi kũheo new settlement. We really suffered. Nĩkĩo ndambĩrĩirie cukuru njereirwo hanini. Niĩ basically thomithĩtio gĩthomo kuma primary school to the university nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, wĩtagwo Joyfrey Maina Mwangi. Tikuga papa nĩ amenete, no ndarĩ na hinya. Rĩu my brother rĩrĩa akĩonire wĩra agĩciria gũthomithia cia mũrũ wa nyina, na niĩ gwitũ nĩ niĩ wa mbere kũgĩa na degree. No na niĩ ndakĩrĩkia ndandĩkwo, na niĩ ngĩmũteithĩria gũthomithia cio angĩ marĩ. Nĩ thomithĩtie my sisters and my brothers, and now we are where we are because of that. Kũrĩmia nĩ tũrĩmĩtio kũ itũũra-inĩ, kũrĩmĩra andũ mahũa, gũtuĩra andũ beniko nĩ ndarĩire. Niĩ ona ũngĩthiĩ gwitũ engineer njũĩkaine ta mũndũ waikara wa mũtaa, tondũ ndatũra engineer nyendagia thubu na hũraga thubu na heagĩria thondekaga andũ mĩtura kwa mũndũ ũngĩthoma primary school, secondary school up to the university. Niĩ ndĩratigire kwendia nyama na kũhũra mĩtura ndauma university ndandĩkwo magistrate. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũtũmire wambĩrĩrie ũteti ũrĩ o mũnini 1979 no wathondeka nĩ ngarũgama gĩthurano kĩa 84? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ũkorwo gĩko atĩ nginya nĩ watiga wĩra woshirithania ũthiĩ ũkahũranĩre ũkeharĩrie kĩthurano kĩa 92? Ndikuga nĩkĩ gĩkĩ, no nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ena mũito wa gũkorwo wĩ siasa-inĩ. Ona 2007 ndagwa
nomination cia PNU ni ndaugite di ndanoga ndigutida ngithi gwetha kiama kingi andu matangagera kiama-ini kingi no mami uria unjirite tondu hindi wari muoyo agithie kwi my brother ucio mukuru akimuna ndakwira atiriri uthie wethe mbia wethere muru wanyu kwa kiama kingi arugame tondu siasa igikwe mucii no wari murimu utakahota kumuthondekithia tondu ni ndi muciari ndi muwi so my mother knows me na ni njiguona my mother ona atumia manyona aria manjui ndi mukuru ona ndikana kanini ndari that issue ya ukoro kwenda ukorokereria andu this is it's in me na ni ndigotha ku explain ke because even now thidi akwa riu ni ndi na giti but I might be more frequent kina ngobu gukira menai I must be more with the people gukira menai and it feels is part of me andu aria twambirie siasa na waingi ni mathirire view na ni ndirio ona kure andu majuragia watare wathira ngakuria kadirathira ngithi naku because me ndithia ni undu ati wari twakana besha thia because I feel happy to serve undu ucio naguo njigua I feel happy to serve ndira twambe twikirie hanini tugicokereria ri riu turone ni mariku wekire wi mubunge wi deputy governor ni mariku urekire muonere waku wa maundu wigie devolution ni ukoretwo ho gakorwo mugithukania na governor utwire haro yengikinya ati ethire tondu na muthi no kuraikanio na maundu mangi maria marathie na mbere tohoro wa kuhura na ungumania guku bururi-ini mwirori wa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarira ya Mathaga maitu ndira twikirio hanini no ni tugucokerera na mangi maingi muthenya wa umuthi tunyitanire na Waithaka Kirika no akeiguira tiate ritwa ni inene aumite handu hanene aca ni kwi yake yakite kuma handu hariku muno turacokereria na mangi maingi